Kuma thirikari ya hinga utemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ nĩguo gũcokereria na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, Akenya aingĩ nĩmaiyũkirie njĩra njerũ cia kũhũthia na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao makĩria riko-inĩ. Maũndũ macio mothe ma gũthũkia environment nĩmo tũkoretwo tũkĩgeria gũcokereria. Koguo mĩtitũ na mbura na kĩ tũgakorwo nĩtwageria gũcokereria mũtaratara-inĩ. Gũthundũrwo kwa mariko ma kĩrĩu marĩa matarahũthĩra ngũ kana makara gũkĩgũithia mahinda na kũhonokeria aingĩ mbeca iria marĩhaga makĩgũra kana kũrĩha thogora wa igũrũ wa indo ta maguta kana thitima. Yakorwo nĩraritũhia process ĩyo mũno. Rĩu nĩ ithuĩ tũgakorwo tũkĩte na product ĩrĩa ĩrakũhota gũkorwo makara marĩa ũrona manini marahũthĩka mũno manini mũno wakorwo matikonia rĩrĩa ũgũraga rĩmwe rĩrĩ mweri ũmwe rĩikaga mĩeri 3 kanena. Oho kambuni iria ithundũrĩte njĩra ici gũgĩteithia hanene kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na gũthundũra mĩeke mĩerũ ya mawĩra. 60% ya andũ arĩa maruta wĩra gũkũ nĩ andũ a kuga atumia. Yakorwo atumia arĩa matũra maikaraga mĩciĩ tondũ matirĩ na kamweke kau ka wĩra nĩmahota kuona wĩra gũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.